Kuringana na ndomereri ĩrĩa erekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka Erastus Ethekon, mĩario ya kuuga gĩthurano kĩa mwaka tũrorete nĩ gĩgathogwo na makĩria maumĩrĩra-inĩ ma president nĩ ya gwĩkĩra mũingĩ guoya, kũhĩtithia na gũtũma mũingĩ wĩkĩrĩre nganja wĩra wa IEBC. Ethekon nĩ agithĩtie kĩene mĩario ya kwĩrĩkana atĩ komishoni ya IEBC ndĩrĩ na mĩthingi mĩrũmu na atĩ wĩra wayo nĩ ũgathagathagio, akĩongerera mĩario ĩno nĩ ya kũnyũrũria wabici ĩno ya gĩgatiba. Arauga wĩra wa gũtabarĩra ithurano kĩwatho nĩ wĩigĩrĩrĩki wa IEBC na ndũngĩingĩrĩrwo, na aroria a Kenya matigetĩkĩre gũtambia ndeto ici cia mũhuhu. Mĩario ya kuuga gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte nĩ gĩgathogwo ti mĩgeni, makĩria kuma kũrĩ arĩa manyitaga President William Ruto mbaru, kũrĩa atongoria amwe manaiguĩka makiuga ithurano-inĩ cia mwaka tũrorete, kura cia president ingĩkaga kũigana nĩ makamenya ũrĩa ikongererwo nĩguo cigane. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.